professionally course area wekete niguo wambia uhoro wa content creation ni wathomeire ki ni gwiciria kuthira ndathomeire na tio njikaga tha ici no generally ndekire kindu gitagwo entrepreneurship and business startup. Okay. Yes. Entrepreneurship and business startup. Setup. Entrepreneurship and business startup. Oh, that is very good. Oh, business startup. Yes. Oguo ni wega hena mundu anjirite ni wathomeire gynecologist. Thank you mwiroreri wa Mshefa TV gonyite ogeni o hariori kana we nyumba bafu kioro kana ndege-ini kana ngari-ini uthiete wira gonyite ogeni thiini wa TV ya Mshefa Media muthenya wa umuthi nitugukorwo tukiurania ciuria ye amenyerete kuria ndu ciuria no muthenya wa umuthi ni tugukorwo tukiurania nake ciuria tumurie ciuria niguo tutaukwo wega ta wega ati Mshefa Media no na niki ekaga. Karibu sana. Yes sir. Yeah. Naga muthuri niwe kinyia haguciarwo we mundurume kana mutumia haguciarwo no njuge ndi mundurume yes. Geithia mwiroreri wakwa haha mwiroreri wa Mshefa TV uria wake introduce ni Pastor Kenoru uria ugaragaraga aikigatithio ni wa Kamau no tutinagioka gugicambithia tutinoka jambio yes na ndahota kuhoria microphone mati ni wa Janet ni aingi ndahota kumihoria we inoke tuhorie microphone riu andu ni makoretwo makiuria atiriri Mshefa yes Mshefa no interviews ekaga kana ni ari wira ungi Mshefa Media is a company, a registered company. We do a lot. We do events. Nito hire tents, sound system, MCs, DJs, videography and photography. Yeah, so apart from that, we will talk about an online TV. Itawo Mshefa TV. Thank you very much. Yes. Hena mundu arakoretwo akijuri na ndirona akijuri haha etagwo Evans Karanja. Evans Karanja arajuria ni maundu mariku mucamanagia namo metagwo matiruka ma wira. Yes. Challenges iria mukoragwo mugicamania nacio o muthenya wokira ni wathie wira niki giki mucamanagia nakio nawe ukiinuka ukauga no muthi ndagia muthenya muritu thiini wa wira-ini. No nyende ngurie kana urajuria ground-ine ya content creation kana event-ine. Ndakuria ground-ine ya content creation. Content creation ni wikaga atiriri ni uthia ugeka mundu interview. For example tani hena mundu direkete interview. Deka interview yo ri gwiciria ndeciragia no ithi uria yathire because twamika tomuthiru cio yari na 20,000 views. Wow. Ahurire thimu akinjira tafadhali ndaguthaitha mirute tu ni ona andu aitu ni nginya ni maranjuria niki ni uhuthirire fare yaku oko uma na ngari ni wikirire maguta oko ni hena muguthite mukawa-ini ni urihiire ku oko ni murire ni urihire no anyita ugakora ni wahuthukia nginya time yaku and time is money. Yes. Riu he mundu angiaroria atiriri hau ati nie ngoragwo ndi content creator neguo ngoro yakwa injiraga na nie I feel it ngoragwo ndi content creator na ni ngoro yakwa ni endete kugwika ta interviews ngoro yakwa ni endete guthaka mithako ya ngerekano no ni nemagwo uria ingianjia ungitara atia mwana haria kana uria reyukiriria thiini wa content creation ingikwira atiriri tiga kurora andu angi kindu kiria gi thiini waku ri ikakio wina thimu wina tripod wina kamic tagaka start. Thank you very much. Oyo ni Mshefa Media and kana Mshefa TV. Yes. Number 1 online television. Gathocia mwanya muno kwe Barista Planet Academy mwena wa Thika twi Thika Arcade niguo. Yes. Twi gorofa ya kana na guko tuthomithanagia urugi wa kahua nikio wiguaga andu ingi makiuga barista. Barista and mixology courses. Barista and mixology courses. No ecirie ne kuruta wira wa AI kuhe ng'ombe mahu kana mugikuyu ria karingari auga kuhaicha ng'ombe ni ndiracharia ndagitari ahaiche ng'ombe
no nĩ AI koragwo ĩkĩheo koguo mwĩroreri wakwa niĩ ngũkwĩra endelea na gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno endelea na gũ-share endelea na gũ-comment na mwanake ũyũ mũrona haha namba yake ya M-Pesa nĩ ngũkorwo ngĩmĩkĩra haha ũngĩkena ũngĩenda agũbangĩre magongona ũngĩenda kũrehere DJ ũngĩenda kũrehere tent ite na ningĩ ũngĩenda agũtwarĩre mwana karue no ũyũ mwatĩra no mũruithanagia Direko oh mutiruithanagia tutiruithanagia oh ne matiruithanagia na professionally course area wekete niguo wambie uhoro wa content creation ni wathomeire ki ni ngwiciria kuthira ndathomeire na tio njikaga tha ici no generally ndekire kindu gitagwo entrepreneurship and business startup. Okay, yes, entrepreneurship and business startup setup entrepreneurship and business startup. Oh, that is very good. Oh, business startup. Yes. Oguo nĩ wega hena mũndũ anjĩrĩte nĩ wathomeire gynecologist. Wewe wanjĩrĩte nĩ wekire ngai. Niĩ ngoragwo thomeire ngai na angĩkorwo wĩ hau na wĩna kamũrimũ garagũthumbũra no twaranĩrie namba-inĩ yakwa no gũ comment hau njoke ngũthondeke na nĩ ũgũigua na nĩ ũthiaga kũmathondekera na mũciĩ. Nĩ thiaga kũmathondekera mũciĩ no ndiĩrĩga nĩ rũhĩ ndahũrĩtwo nĩ mũthuri wa mũndũ na akanyita iniũrũ akagucagucio akĩnjĩraga ni jaribu ni kuone tena ũhoro ũcio nĩ ndambire ngĩtiga thaa ici no kũhunjia hunjagia nĩ ngwenda ngũrie ciũria igĩrĩ ithatũ tutanarĩkia wambe twĩre mũkinyanĩtie kuna wa Kamau na twatiga athama kanitha gwathire atĩa mbũrĩri ĩyo ndingĩenda kũmĩarĩrĩria thaa ici. For now we cannot talk about that mbũrĩri nĩ tondũ mbũrĩri ĩyo thaa ici tũraria ndiũĩ kũrĩa rĩ ni mũndũ wa kutangatanga mara hapa mara pale rĩu kanitha yakwa ndokĩte ciumia ithatũ na wa Kamau harĩa ũrĩ nĩ njũĩ nĩ ũratwĩrorera nĩ tũrabangĩte ũrĩa tũgũcaria Simon Kibe wathire kũ agũcarie wambe ũrehe sadaka ũcoke kũrĩa ũrĩ. Thank you very much guys. Tumana Mshefa TV. Yes. Inoka. Guys, continue tapping the screen. Continue subscribing, commenting, and liking. Na everything. May God bless you. Love you. Mwah.